Abunge amwe a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mendekithĩtie ũrĩa warĩ mũhũranĩri gĩturwa gĩa President Peter Kenneth akorwo agĩtuĩka mwarĩrĩria wa gĩtarũ gĩkĩ. Mũmbunge wa Kĩgumo Wangari wa Mwaniki na mũrũnawe wa Gatanga Engineer Duarte Wangũgĩ maugĩte rekondi ya ũruti wĩra wa Peter Kenneth rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Gatanga nĩ wĩkũranĩire, koguo makauga nĩwe wagĩrĩirwo kũheo mũthegi wa ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ wona President Uhuru Kenyatta ahurũka ũteti. Kwa hiyo tũti gũtuĩka chairman tũkorwo twĩ CEO. Ithuĩ nĩ tũrorete tũgaikia maitho ũguo tũkarora no wanaruta wĩra wega na twarora ũguo mũno tũrona mwanake ũyũ witũ nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, Mheshimiwa Peter Kenneth. Na niĩ no nyende ndĩmwĩre Uhuru ehera mũndũ ũrĩa ũgaikara metha-inĩ ona wa behalf na nĩ njũĩ noguo mũrenda nĩ Mheshimiwa Peter Kenneth. No tondũ o ta ũrĩa tũkĩũĩ kahinda no karĩgĩthiĩ astaafu-rĩ na nĩ tũĩ no egũthiĩ na mbere mũtongoria wa Central Kenya tũkĩmũhoya kĩrĩra-rĩ, niĩ ingĩũrio mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo ũngĩmũthikĩrĩria ũngĩkinyũkia ikinya o rĩrĩa we akinyĩire ũngĩtigwo akĩrũmbũiya project ciake cia legacy a make sure nĩ ciarĩka na itĩo, mũndũ ũcio ta shareholders toguo twetwo nĩ Engineer Duarte, mũndũ ũrĩa tũngĩneana rĩu tuge Mũrang'a-rĩ this time-rĩ no tũkĩririkanĩke tũke nĩ andũ aitũ tũkĩonaga itũ no gatũkĩrĩ na kangĩ aca nĩ twaria ima twĩna kangĩ. Koguo ithuĩ Mheshimiwa Peter Kenneth ithuĩ tũrakũne Uhuru wa Kenyatta amenye ũrĩa gwĩka nawe. Kũringana na Kenneth augĩte gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na uge mũnene gwakinya nĩ ũmbi wa thirikari ĩngĩ, ũũ nĩ kumana na ũingĩ wa andũ hamwe na igoti inene rĩrĩa riumaga gĩcigo gĩkĩ. Kama watu ya Mlima Kenya, we are major shareholders and stakeholders of our country. Na kwa hivyo wakati kuna mazungumzo ya nchi, sisi kama shareholders ambao kundi letu ndilo kubwa, lazima tuzungumzie nchi. Manake hata kwa kampuni wale ambao wana share mingi wana usemi mwingi. Kama wenyeji wa sehemu hii ambao wana wingi wa wananchi wa Kenya, na ndio nikakupa mfano kwa kampuni ambayo ina shareholders ambao ndio majority, hao wana usemi ya kusema vile kampuni itatekelezwa. Kwa hivyo watu wa mlima wana usemi wa vile nchi ya Kenya itaenda hapo mbele, itasonga mbele. Oho Kenneth nĩ orĩtie atongoria gĩcigo gĩkĩ methema nĩ gũcindana atĩ no ũbatiĩ kũheo mũthegi hakĩendekithia kwarĩ na mũgambo ũmwe nĩguo magĩe na mwerekera mwega. Jamii ya Mlima Kenya inaitwa Gema. Mwenyekiti ni Bishop Retired Matthew kutoka Meru. Sasa tukianza kugawanya, hiyo ndio italeta shida. Lazima tuzungumze kama jamii moja ya watu ya mlima. Ribotera Mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtĩkaga Wambui wa Icũgũ.